Akĩaria hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo 1786 a yunivasĩtĩ wa Zetech ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Ruiru, Vice Chancellor Njenga Mũnene nĩahinyĩrĩirie arutwo mekĩrĩre kothi ciĩgemaine na ũthundũri nĩguo mahote kũng'ethanĩra na ũcindani mũnene guoka nĩ mĩeke ya mawĩra kuona kũrĩ na namba nene ya arutwo arĩa marĩkĩtie yunivasĩtĩ na matirĩ mawĩra. Ihinda-inĩ o rĩu Mũnene nĩ orĩtie arutwo magerie kwĩingĩrania na andũ arĩa marĩ na ũmenyo wa kothi iria ciĩgemaine na ũthundũri nĩguo onao makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩka kumana na kothi iria marathomera. The future of this country and the future of the world is technology. So that's why we chose that theme about digital disruption. Mwena-inĩ wake mũnini wa Vice Chancellor thukuru-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Alice Njũgũna nĩ augĩte thukuru ũyũ ũrĩ na mũbango mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra arutwo arĩa mauma thukuru-inĩ ũyũ nĩ megwatĩra mawĩra kumana na mathomo marĩa mahotete gũthoma. Theme today was digital disruption. The Kenyans are very aware of M-Pesa and M-Shwari. When we used to send people money, you give a person money to take to your mother. And today we don't do that. You send your mother directly, picks the money from the phone, and they were able to transact. Njũgũna nĩ augĩte thukuru ũyũ no ũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mathomo ma ũthundũri kuona ĩno nĩyo njĩra ya mũmwe ya arutwo kwĩgwatĩra mawĩra. And we believe that the future of this country and the future of the world is technology. So that's why we chose that theme about digital disruption. These young people have a lot of potential, and therefore we want them to get opportunity to be exposed to things that will allow them to create. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Zetech Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.